Omwe wa maundu maria matwaragiriria bururi guthia hathara nene ya mabilioni ma mbeca ni riria indo itakinyaniirie ikiro cia ihorera guku bururi-ini. Ni kurumirira undu uyu riu ruhonge rwa guthorima wagiriru wa indo rurehete hamwe onjoria iria marethegea na niguo kumonereria bata wa guthingatithia ikiro cia iguru na iria njagiriru thiini wa wira wao. Charles Ongwae niwe murugamiriri munene wa ruhonge ruru guku bururi-ini. If you come across an imported product that does not have the import standardization mark, then that product is not good. That product is fake, is substandard, and has probably entered this country through panya routes. So don't touch it. We have a range of functions that we have within the authority. One is to look at the policies and programs which are relating to the sector. We also monitor and evaluate the implementation of the existing policies which are related to the MSCs. Uhoro-ini ungi nacio kambuni cia kuheana motungata ma thimu cia Safaricom, Airtel o ũndũ ũmwe na Telcom kwambia muthenya wa wakeri kiumia turorete riu ni ikwanjĩrĩria kuhotithia Kenya gutuma na kwamukira mbeca gatagati-inĩ ka mitambo ya mbeca, Airtel Money o ũndũ ũmwe na T-Cash na njĩra hũthũ. Undu uyu ni wirigiriirwo kuhuthia garama ya motungata iria huthiria motungata macio maragomanaga nayo hau kabere. Muigai wa Gathungu, Kameme TV, Wonjoria.